Nĩ ngatho makĩria nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere na kũnyitanĩra hamwe na ithuĩ na rĩu ihinda rĩrĩa tũgĩthiaga matũra maitũ rĩtiagĩkinya nĩgetha tũkorwo tũgĩthiũrũrũka matũra matiganĩte kuma kũndũ na kũndũ nĩgetha tũkorwo tũkĩigua mariboti maitũ kuma kũrĩa kaunti ya Nakuru, kuma kũrĩa kaunti ya Murang'a, ona kaunti ya Uasin Gishu, ona ningĩ kaunti ya Nyeri. Aya, kahinda-inĩ gaka tũkwambĩrĩria na ĩmwe kwa ĩmwe tũgĩthiĩ nginya kũrĩa kaunti ya Nakuru kũrĩa Wang'ombe wa Maina arũgamĩte standby nĩgetha tũtarĩrie ũrĩa maũndũ maikarĩte thĩinĩ wa kaunti ĩno. Wang'ombe wa Maina, good morning. Thengi muno kuma mwena ũcio ũngĩ wa studio, na nĩma ũguo arĩkia gũtemera mwĩroreri wa Kameme TV nĩ atĩ ũmũthĩ tũraranĩria na gĩkundi kĩa mbeũ njĩthĩ na arĩa mandĩkĩte marũa kũrĩ rũhonge rwa EACC makĩenda gũthuthurio kwa mũtaratara kana mũbango mũgima wa ũheani wa irio thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru. Gũkũmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV gũcokia thutha hanini atĩ mũtaratara ũyũ wa ũheani wa irio wokire thutha wa gũtuthũka gwa kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 na kũrĩa thirikari ya Nakuru kũhĩtũkĩra ofici ya gavana mũndũ ũgwĩtwo Lee Kinyanjui yakorirwo ĩkĩiga kũhĩtũkĩra ofici ya gavana Lee Kinyanjui oro ũndũ ũmwe na gũteithĩrĩrio na mbunge ya kaunti yokire hamwe na ĩkorwo ĩkĩiga kĩgĩna gĩa kĩro ciringi mirioni 250. Kĩgĩna kĩrĩa gĩabatiĩ kana gĩabangĩtwo gũkorwo gĩgĩteithĩrĩria mũingĩ ũrĩa ũhatĩrĩkĩte kana ũrĩa ũhatĩkĩtwo mũno nĩ marũrũ maya ma kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19 mũno makĩrongoreria arĩa marĩkĩtie kũrwo nĩ mawĩra na kana arĩa mahatĩrĩkĩte makĩria mũno kumana na wagi wa mawĩra oro ũndũ ũmwe na maũndũ kana maũndũ megiĩ wonjoria gũkorwo ũkĩrũgama thĩinĩ wa bũrũri. Nĩ riboti kana nĩ kamĩtĩ kuma na kĩgĩna gĩkĩ kũrĩ na kamĩtĩ ciakorirwo igĩthondekwo kũrĩa wondi-inĩ kana icigo-inĩ cia wondi thĩinĩ wa kaunti ya Nakuru, na kaunti ya Nakuru koragwo na wondi 55 na wondi ici nĩcio ciabatiĩ gũkorwo igĩtongoria rũhonge kana kamĩtĩ ya kaunti harĩ kũmenya andũ arĩa makorwo magĩbatarania gĩa kũrĩa kana andũ arĩa makorwo magĩbatara ũteithio kuma kũrĩ thirikari ĩno ya kaunti nĩguo makorwo magĩteithĩrĩrio kũhota kũrũa na marũrũ maya ma kĩng'ũki gĩkĩ gĩa COVID-19. Nĩ mũbango ũkoretwo ũgĩthiĩ na mbere kana ũkoretwo ũgĩtwarithio na mbere na kũrĩa mũbango wa mbere wakorirwo ũkĩambĩrĩria thĩinĩ wa wondi ĩno ya Menengai East na kũrĩa thutha ũcio wakorirwo ũgĩtambũrũkio kũrĩ wondi rĩngĩ thĩinĩ wa kaunti ĩno ya Nakuru. No nĩ kũronekana ndeto ĩno tethiĩte na ũrĩa ĩrathiĩ na mbere na gũtambũrũka ta gũthiĩte na mbere na kũgĩa na kwagarara watho kana gũkagĩa na njĩra ĩtagĩrĩire kana gũkagĩa na ũheani wa irio na njĩra ĩrĩa ĩtagĩrĩire. Nĩ kũririkana nĩ njĩra gũkũmenyithia mwĩrori wa Kameme TV atĩ kũrĩ na andũ marĩ na mateta makiuga irio iria makoretwo makĩheo kana mbembe iria makoretwo magĩthukĩrĩrio cia kiro 12 kamũhuko kau mathima gakorirwo karĩ ga kiro 8. Ndeto ĩronekana hihi nĩ yarahũrĩte andũ arĩa tũkiuga makoragwo makĩthũrima ũigĩrĩrĩki na ũruti wa wĩra wa thirikari cia kaunti harĩ gũtigĩrĩra mũingĩ nĩ wakorwo ũkĩamũkĩra ũtungata ũrĩa wagĩrĩire. Na njĩra na ihenya mwĩrori wa Kameme TV reke gũkĩnyitanĩra na gĩkundi gĩkĩ na ũtongoria wa gĩkundi gĩkĩ kĩa mbeũ njĩthĩ makorwo makĩmenyithia kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere na maũndũ marĩa marakorwo makĩendekithia na maũndũ marĩa marĩkĩtie kũmenya makoretwo magĩthiĩ na mbere thĩinĩ wa ũheani ũyũ wa irio. Hihi ta njĩra ya naihenya ũkĩmenyithia rĩtwa rĩaku na ũkĩmenyithie nĩkĩ gĩkĩ kĩrathiĩ na mbere. Mũbango ũkĩanjĩrĩria woneketwo nĩ mũbango mwega mũno wa kũhũnia andũ a Nakuru. Nĩkĩ gĩkĩ kĩingĩrĩra thĩinĩ gatagatĩ na wahana ta mũbango ũkũgĩa na ũkora thĩinĩ? Thank you. Amarĩtwa njĩtagwo Daniel Kimani Gĩtaũ ũrĩa ũrũgamĩrĩire mbeũ njĩthĩ Nakuru County. Nĩ gũkoretwo kwĩna thĩna mũingĩ kuma hĩndĩ ĩrĩa ũhoro wa ũheani wa irio wambĩrĩirie. Tũkoretwo tũgĩbuatĩrĩra kĩrĩa kĩrathiĩ na mbere ground. Na ngwĩre harĩa kĩambĩrĩria twarĩ na wĩra, county nĩ yarĩ na wĩra mwega mũno tondũ twambire gũgĩthondekwo committee ground ĩrĩa yaugire wondi ĩno tũkwenda kĩna na makĩneana list yao nĩgetha matwarĩrwo mahe andũ arĩa magĩrĩire. No thĩinĩ wa process ya mũheanire nĩho hena thĩna tondũ nĩ tũracokire kũmenya na ona twathi ground o toguo wauga okorwo nĩ gakũnia kau ga kiro 12 twagathima nĩ kiro 8, ũgakora kiro 8 hora kiro 4 o ikũnia. O wondi ĩraheagwo tuge andũ makĩria ya 2,000 kana 2,000, ũgakora harĩ 2,000 icio nĩ kiro 8,000. 8,000 ona ũngĩtara na ciringi 30 o wondi nĩ ĩrate makĩria ya 200,000 of which ũngĩtara wondi 55 nĩ gũkora nĩ millions of money iria ingĩteithia thĩni na iria ingĩteithia arĩa matarĩ na kĩndũ. Ũndũ ũngĩ wathiĩ ongorwo nĩ kũheanwo ũrakora mũndũ araheo maguta akaheo gathabuni akaheo mũtu ũcio watara mbia icio na itirakĩra ciringi 1,000. O wondi ĩrakĩtĩirwo 4.2 kana 4.5 na ta gũkũ town 5.2 ũgakora watara mbia icio itiradap. Na nĩkĩo tũrandĩkire ithuĩ ta atongoria petition ĩyo kwĩ EACC nĩgetha ĩthuthurie na county assembly ĩthuthurie nĩgetha ũrĩa in charge haha process-inĩ ĩno ahote kũnyitwo na atwĩre nĩkĩ kũrathire na mbere tondũ raia bata wa raia na nĩ gũkora kinya raia arĩa intended maragĩire gũteithĩka tio marateithĩkire.
hau naho tukona process iyo ndirari njega tondu kwageirwo kwandikwo turenda tuneo list ya andu aria marahirwo ngono ward fulani na mbia oko ni voucher ni ciume tumenye kiria kira supplyirwo niki no turori uguo undu uria wa keri andu ni manegenire makiuria irio ici ni cikarire muno turenda kumenya process ino ya procurement ri advertisement yathire atia no aheirwo wira uyu nigetha tumenye to tugite committee ya recommendire oko ni tugeta na Ikuru biashara ward kwina ahoria biashara ward ma supply indo icio oko ni tarungai kuri muhuri biashara ku wa mbembe kana wa mutu ayo wira ucio turenda kuona process iyo ni yafuatirwo uria committee yaugire kana county assembly yaugire na hihi kuria matura-ini kwari na kamiti iria ciathugundagwo kuria gikiro-ini kia ward kamiti ici nicio ciabatie kuri kimenya andu aria marabatarania kamiti ici ni ikoretwo ikiruta wira na no citungicikora thaci ni iko igutuhe marito ma andu aria matwikire aria mandikire na neo makorio makiamukira irio ici reke ngwire kamiti ici ni turikitie kumenya wira wao wari o kuhura muhuri ni turenda irio ici wira wao githirira hau ona guthi kuheana ni gwitwo kuri aria maroka kuheana na committee ino tugite niyo megukorwo me answerable county assembly yaugite uguo kuona committee ino ndingimenya tondu rorakora mundu urathi gu sign voucher ni ward admin na ni kureherwo arareherwo agasaini we agathi de kumenya no wa supply kugu hena process ha process ino niyo turauga turorerwo tondu tigucoka kurora na Ikuru igithie kando andu mabure mage munene witu governor na ndari na thina wi ha process ini tumenye no culpable na no agirirwo kuinuka ainuke na chanjo ouguo tu rikatho njitikiria ngoro nginyitana na mwirore wa Kameme TV njitikiria ngoro nginyitana na muthia korwo akimenyithia woni wake ngamenya mutongoria mbeũ njithi thiini wa kaunti na Ikuru na hihi woni waku igimenya ndeto ino yothe igi mubango wa uheani wa irio ni woni waku ni uriku na ritana yaku ni kuri ruhonge ruru rwa EACC hamaritwo njetagwo John Mumadi na ni mukondekera jeria na Githwairi. Okay, process ya kupeana chakula tunaona ilikuwa kwa nzuri sana kuanzia pale kwa MCA supplementary budget. Tuliona ni kwamba walikuwa wanaashiria jambo nzuri sana kwa kusudio la kusaidia Wakenya ambao walikuwa wanapitia majanga mengi wakati huu wa COVID-19. Na mimi ningependa kuwapatia heko sana kwa kupitisha msaada huo. Lakini nina shida. Shida moja na changamoto ambalo linakuja wazi ni kwamba kama ambavyo ndugu yangu ameongea hapa awali ni kwamba kulikuwa na deduction of 4 kgs per bag. Ikidepend na varieties of bags that were distributed within the county. Tunatambua ya kwamba kulikuwa na pia 10 kgs ambayo ilikuwa inapimwa inapatikana, pia kuna reduction of a certain weight. Halafu pia kulikuwa kwa ile na ya 5 kgs. Na mimi niko na jambo moja tu la kuuliza. Ni kwamba walikuwa wakipeana tender ambazo zilikuwa zinapeanwa katika watu different katika wadi zote. Tunaamini ya kwamba kuna wale wenye walikuwa tenderpreneurs ambao walipeana chakula ambacho kilikuwa kinafaa na kuna wengine pia walikuwa wanapeana ambacho kiko kinafaa. Mimi kabisa ningependa kupoint Shabab ward, Biashara ward, Viwandani ward ya pale hivi Naivasha. Tunaamini ya kwamba chakula ambacho kilipeanwa pale hakiko kizuri kulingana na kadri na madhumuni ya mwananchi wa kawaida for human consumption. Tunapata kwamba chakula kiko kizuri pia, lakini mimi siko na shida sana na hapo. Nilikuwa na shida na process kwa sababu kamati ambayo ilikuwa imetengwa kuangazia masuala ya kupeana chakula ilikuwa inaanzia na authorities ambapo kulikuwa na DCC, kulikuwa na chief, kulikuwa na youth representative, kulikuwa na kiongozi wa mama nyumba 10 na hao wote na pia MCA katika wadi lake alikuwa pale. Lakini jambo la kushangaza ni kwamba chakula hichi wakati ambapo kilikuwa kinapeanwa pale, watu ambao walikuwa wanakuja kupeana hawako wale wa committee, na chakula ambacho walikuwa wameagiza pengine hakikuwa na kulingana na matarajio yao. Wacha tutoke upande wa chakula, niko kwa upande wa vouchers. Vouchers katika committee ya kupeana chakula hakuwa kuna mahali kulikuwa kuna mambo ya voucher, lakini tunashangazwa na jambo ambalo lilitokea juzi ambapo kulikuwa kuna voucher ambazo zilikuwa zinapeanwa katika wadi fulani, alafu tunapata kulikuwa kuna discrimination of high caliber. Tunapata ya kwamba kama wadi ya Biashara wadi kulikuwa kuna watu ambao walikuwa wanapatiwa, ukienda pale Molo nasikia kuna watu ambao walikuwa wanapatiwa, lakini ukienda katika wadi zingine hawajui mambo ambayo yanahusu vouchers, na vouchers ambayo ilikuwa kwa ya 3000. Na pia tunashangazwa na kwamba nini hicho ambacho kilikuwa kinafanya ikuwe single sourcing. Single sourcing ilikuwa ni Gilans peke yake, ambapo tuna Tuskys, tuna Walmart, tuna supermarkets nyingi ambazo zingepatiwa ile tenda. Tunashangazwa nini ambacho hicho kinafanya iwe ni Gilans peke yake. Asante.
Mwiroreri wa Kameme TV nĩ riboti tũgũkorwo tũkĩrũmanĩra nayo mũthenya wa ũmũthĩ na makĩria mũno mathaa-inĩ mangĩ kuma kũrĩ rũhonge rwa EACC kana ũtongoria wa rũhonge rwa EACC thĩinĩ wa Central Rift. Tũkorwo tũkĩmenya kana hihi nĩ marĩkĩtie kwamũkĩra marũa ma mbeũ njĩthĩ aya na hihi makinya marĩa marabanga gũkorwo magĩtacũkio kũmenya nĩguo harĩ ũthuthuria wa ndeto ĩno yothe na wakorwo makiuga atĩ thĩna ti kĩũheani wa irio, thĩna nĩ mũbango na mũtaratara ũrĩa ũkoretwo ũkĩrũmĩrĩrwo na andũ arĩa makoretwo makĩamũkĩra irio ici na kĩrĩa gĩkoretwo gĩkĩheanwo thĩinĩ harĩ na gatithio na harĩ na ciũria mũingĩ ũrabatara gũkorwo ũgĩcokerio na makĩria ũkorwo ũgĩthathaũrwo nĩguo kũmenya hihi ndeto ĩno yathiire atĩa na kana igũrũ rĩa gũkorwo tũgĩteithia mũndũ tũkĩheana irio rĩ nĩ tũrakorwo tũgĩteithia ũngĩ nake akorwo akĩamũkĩra itarĩ ciake kana akorwo akĩrĩra cia andũ arĩa mabatarĩte makĩria. Nĩ riboti tũkorwo tũkĩrũmanĩra nao mathaa-inĩ mangĩ ona makĩria hihi gũkũrehera ndeto ĩno na njĩra ĩkinyanĩrĩte kuma kĩamũkĩra ndũmĩrĩri kuma kũrĩ rũhonge rwa EACC. No ihinda-inĩ rĩrĩ njĩtĩkĩria ngorwo ngĩgũcokia mwena ũngĩ wa studio handũ-inĩ ha mũhũri wa kwambisha mũndũ ũgĩtwo Kĩgotho wa Mwangi rĩtwa rĩakwa ngetwo wa ng'ombe back mwena ũcio ũngĩ wa studio. Nĩ ngatho mũno wa ng'ombe wa Maina. Na nĩ ngatho nĩ ũguo andũ mbeũ ĩyo njĩthĩ ĩrerutĩra gũtigĩrĩra atĩ kwĩna ũtheri ũhoro-inĩ wĩgiĩ ũheani ũyũ wa irio. Na rĩu kahinda-inĩ gaka ndũreke ngũtware Mombatha ndĩrenda tũthiange ihenya tondũ twĩna riboti kuma kũndũ na kũndũ. Na rĩu tũkũnyitanĩra na Ndegwa wa Gathũngũ agĩtwĩra ũhoro wĩgiĩ mbeũ njĩthĩ arĩa maratheria rũĩ rũgwĩtwo Mto Panga kũrĩa mwena wa gĩcũa-inĩ. Ndegwa wa Gathũngũ, mwaro nĩ waku. Angĩkorwo nĩ ũranyamũkĩra Ndegwa wa Gathũngũ, ndĩrenda ũtũtarĩrie ũrĩa mbeũ ĩno njĩthĩ na nĩkĩĩ kĩratũma ĩkorwo ĩna gũtindĩkwo kũu gwa gũtheria rũĩ rũrũ rwa Mto Panga. Tũgũkorwo tũkĩnyitanĩra na Ndegwa thutha wa kahinda gatarĩ haraihu na ngũririkanie atĩ ngathĩti ya People Daily ĩrathiĩ na mbere na gũgũkĩra na njĩra nguhĩ makĩria kana njĩra njega makĩria ũtekuma gũthiĩ kũmĩetha. Ũrĩa ũreka tu no kũhũra star 550 star 4 hash star 550 star 4 hash. Warĩkia gwĩka ũguo no ciringi 10 tu ũgakorwo ũkĩamũkĩra ngathĩti yaku ya People Daily. Gũtirĩ app, gũtirĩ registration, gũtirĩ atĩ data ũkũhũthĩra, gũtirĩ atĩa. Na nĩgetha wamũkĩre thĩinĩ ndeto cia mathako, ndeto cia wonjoria, ndeto cia ũteti, ndeto cia ũthii wa na mbere, ndeto cia ũgima wa mwĩrĩ, maũndũ maya mothe ngathĩti-inĩ yaku ya People Daily. Njokere star 550 star 4 hash nĩgetha ũkorwo ũkĩamũkĩra riboti ici ciĩ ngathĩti-inĩ ya People Daily. Ta rĩu nĩ ndĩrona mena riboti ya mũthuri ũyũ kwĩrutĩra na njĩra nene makĩria Musa Otieno ũrĩa ũrerutĩire ũhoro wĩgiĩ gũteithĩrĩria andũ, no thutha-inĩ ũcio rĩu e thibitarĩ ya Mbagathi arwarĩte COVID-19 na ũguo tũgwĩka no kũmũhoera na kũmũhoera kũhona kwa naihenya. In fact ramũkorereire agĩthiĩ na mbere na gũteithia andũ. Na rĩu kahinda-inĩ gaka tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya Mombasa. Nĩ njũĩ rĩu nĩ ndanyita Ndegwa wa Gathũngũ agĩtũtarĩria ũhoro wĩgiĩ gũtherio kwa rũĩ rwa Mto Panga. Ndegwa wa Gathũngũ, mwaro nĩ waku rĩu. Thank you muno Njogu wa Njoroge wĩkũ studio gathiĩ na mbere na kũnyamũkĩra na njĩra njega makĩria kuma mwena wa gĩcũa-inĩ na makĩria nĩ thĩinĩ wa kaunti ya Mombatha. Na ta ũguo ũrona thutha wakwa nĩ atĩ nũgamĩte rwere-inĩ rwa rũĩ rwa Mto Panga, na rũĩ rũrũ rwa Mto Panga rumaga o mwena ũrĩa wa Kisauni rũkagera Mbamburi rũgacoka rũgaitĩrĩra maĩ thĩinĩ wa iria rĩa Indian Ocean. Na angĩkorwo mũhũri wa mbica no akuonie nĩ atĩ nĩ rũĩ rũroneka rũrĩ na maĩ makengu, na maĩ maya nĩ marĩa twĩtaga fresh water. Na toguo ũrona nĩ atĩ rũĩ rũrũ rũkoragwo rũgĩitĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Indian Ocean, na iria rĩa Indian Ocean nĩ rũkoragwo rũrĩ iria rĩa maĩ ma cumbĩ. Na ta ũguo mũhũri wa mbica nĩ atĩ arakuonia guoko kũrĩa gũitagĩrĩra maĩ iria-inĩ rĩa Indian Ocean, na Indian Ocean nĩyo ũguo ũramĩona toguo ũrona gĩcicio-inĩ gĩaku. Na rũĩ rũrũ gĩtũmi kĩnene kĩrĩa gĩtũmĩte ndĩkinyie haha nĩ atĩ harĩ anake merutĩire marĩ gĩkundi kĩmwe kuma mwena wa Kisauni arĩa maumĩrĩte makauga atĩ nĩ mekwenda gũtheria rũĩ rũrũ, kuona atĩ rũĩ rũrũ rũhetũkagĩra kũrĩa andũ maikaraga, rũhetũkagĩra kũndũ gũteagwo cuba kũheo maratathi, na maratathi mau rĩrĩa kwaura kana rĩrĩa kũrĩ na mũihũro rũĩ-inĩ rũrũ, rũĩ rũrũ rũitagĩrĩra gĩko kĩu thĩinĩ wa iria rĩa Indian Ocean, ũndũ ũrĩa nĩ ũgwati kũrĩ andũ arĩa mokaga gwĩthambĩra o hamwe na indo iria cikaraga maĩ-inĩ ta thamaki. Na kahinda-inĩ gaka nĩ ngwenda twaranĩrie na ũmwe wa arĩa
makoretwo mbere thiini wa muhario wa gutheria rũĩ rũrũ niguo atutathaurire kabisa uria maumirire na niki matanya mao ni mariko hihi niki giatumire mecirie gutheria rũĩ rũrũ. Na asante sana kwa kuungana nasi hapa Kameme TV. Ningeomba uanze mulijiunga vipi na hazima yenu ilikuwa ni ipi? Okay, tumeanza mwaka wa 2013 kama volunteer ambaye tuliwekwa hapa na Madam Jane Gitau ambaye alikuwa ni Senior Sergeant Warden wa KWS. Alipogundua ya kwamba hapa panazidi kuchafuka sana akaniweka. Kwa majina mimi naitwa Thomas Omondi. Sasa wakati Madam Jane aliniweka hapa nimekuwa pia na watu ambao wananiangalia, ambao wananichunguza, wakaona nafanya jambo la maana, tukajiunga, tukatengeneza kikundi ambacho kinaitwa Mtopanga Conservation CBO. Sasa watu wengi vile wametuona tumeregister na tumekuwa tunasaidiana katika kuchunga mazingira ya huu mto, kwa sababu pali inaanza iko suppose kuwa ni maji safi, lakini ikifika huku inakuwa imejaa chupa, sindano, pampers, takataka zozote zile unaweza kufikiria, na hizo zikikuja zinaenda zinaua wanyama wa baharini, na pia inakuwa ni kitu chafu sana kwa macho kuangalia kwa sehemu ya beach. Kwa hivyo baada hapo tumegunduliwa pia na NGO pia ambayo inajiita Cordio East Africa. Watu wengi sana hata majirani tu wanakuwa wanafurahi wakiangalia kwamba mtu anaweza volunteer, na out of kuvolunteer watu wakarudi wakapatana na wakafanya jambo ambalo linaweza saidia nchi na pia mambo kama hayo. Asante sana kwa kuongea nasi hapa Kameme TV. Jogu wa Njoroge ni waigua itanya riao rinene ni gutigirira ati rũĩ rũrũ rutinarehe gĩko thĩinĩ wa iria rĩa Indian Ocean, ũndũ ũrĩa hihi ũgũcũngĩrĩria gũthaitĩra indo iria cikaraga maĩ-inĩ ta thamaki, o hamwe na kũgacĩrithia ũtheru thĩinĩ wa iria rĩa Indian Ocean, kuona atĩ iria rĩa Indian Ocean mwena ũyũ wa Pirates andũ aingĩ nĩ mokaga kwĩrahĩra o hamwe na gwĩthambĩra magĩkenerera hihi mĩtũrĩre yao kana mahinda mao. Ũtangĩkorwo na kĩũria Jogu wa Njoroge, njokie mwaro kũrĩ we wĩ kũu studio kuma county 001, rĩtwa rĩakwa nĩ Ndegwa wa Gathũngũ. Nĩ ngatho mũno Ndegwa wa Gathũngũ nĩ ũndũ wa riboti ĩyo na wĩra mwega ũcio ũrarutwo nĩ anake acio. Nĩtũthiĩ mwena wa Nyĩrĩ na tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe kũnyitanĩra na wa Ngũgĩ ũrĩa ũratũtarĩria atĩ gĩcigo kĩa mbunge kĩa Tetũ kwĩna ndeto ya kĩeha. Wau wĩ mwega rũcinĩ, na nĩkĩ gĩthiĩte na mbere kũrĩa mwena wa Tetũ? Anĩ ngatho Jogu wa Njoroge, na ndĩ mwega mũno hakwa, ndĩ mwega na nĩ ngĩũkĩrire wega kĩroko kĩa ũmũthĩ, na twĩ gĩcigo-inĩ kĩa mbunge gĩa Tetũ gĩkĩ gũkũ nĩ itũra rĩa Kĩamwathi, na Kĩamwathi koragwo gatagatĩ wa Tetũ na Nyĩrĩ. Mũtumia ũyũ haha nĩ agũtũtarĩria haha nĩ ha no kũrokire kĩeha na ihũru mũciĩ ũyũ kũrĩa mwanake wa wĩra arokire kana aroragire mwendwa wake hwaĩ wa ira. Reke mũtumia wĩ haha atũtarĩrie hihi na ihenya rĩtwa rĩaku cokio twĩre hihi nĩkĩ kĩrathiĩ na mbere na kũrokire atĩa mwamenya nĩkĩ gĩthiĩte na mbere gũkũ. Harĩ marĩtwa njĩtagwo Naomi Magondu, ndĩ nyumba 10 wa itũra rĩrĩ. Nĩ tũgĩire na kĩeha kĩroko kĩa ũmũthĩ mahinda marĩa ndipoteirwo nĩ ũmwe wa gĩikaro gĩkĩ atĩ kũrĩ mwanake wĩyũragĩte haha hakuhĩ na mũciĩ na akoraga mwendwa wake. Nĩ njoire ikinya rĩa kũhũrĩra assistant chief thimũ, nake akorwo nĩ akũmenyete akĩnjĩra tũcemanie thĩinĩ wa gĩikaro gĩkĩ. Mwanake ũyũ tũmũĩta gũkũ aikarĩte ta mwaka ũmwe na ararĩ mwega thĩinĩ wa itũra rĩrĩ, tũtirarĩ ũru, ona arĩa maraikaraga nake kwa mũtungatĩri gũkũ tũrĩ matirarĩ thĩna nake, na tũmwĩta ta mwanake mũhoreri. Koguo tũtingĩmenya kĩrĩa kĩrathire na mbere, na nĩ twakena nĩ aikari a itũra rĩrĩ ya mokire manyitanĩra, ona thirikari na andũ a media ciothe moka tũnyitanĩre ũhoro ũyũ. Koguo tuge aikari a gũkũ tũgĩe na thayũ na mũbango witũ ũrĩ moko-inĩ ma Ngai. Thengio mũno. Jogu wa Njoroge nĩ agĩkorwo harĩa thutha nĩ ũrona ũrĩa nĩ DCC kana nĩ maabithaa borithi maragĩkorwo magĩkĩmenyithio nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere, na nĩ magũgĩkorwo magĩgĩtwĩra thutha ũyũ nĩkĩ kĩrarĩa kĩngĩ. Na ngũgĩkwĩre ũrĩa kũngĩ o haha kĩanda kũragĩtuĩka atĩ kwĩ mũthuri nake ũroragirwo nĩ mwana wa mũriũ nĩ ũndũ wa mbeca cia andũ akũrũ mamũkagĩra o mũthenya wa ĩrĩ. Ngiri ĩno ĩmwe ĩrakĩheanwo nĩ thirikari kũrĩ andũ akũrũ na andũ arĩa
nĩ ũndũ wa mũrimũ ũyũ wa COVID-19 na kuo kũngĩ kũrĩa mwena wa Kieni West itũra-inĩ rĩa Endarasha na kuo kũngĩ no kũraganirwo na ona kuo no tũgũkĩmenya nĩkĩ kĩragĩthiĩ na mbere. Koguo ũguo nĩ kuga atĩ nĩ ikuũ ciakinya o 6 kana 5 cirokire kũripotwo kĩroko kĩa ũmũthĩ, kana iria niĩ hũrĩirwo thimũ nderwo ikoretwo irĩ kuo, no maabitha borithi marĩ gũkũ, acio nĩo moĩ ndeto ũrĩa ĩkĩhana, magĩkorwo magĩgĩtwĩra, na nĩ tũgũkorwo tũkĩmenyithia mwĩroreri wa Kameme TV ndeto ici ciothe kana kĩrĩa gĩothe gũgĩkinyire gwagĩtuĩka atĩ mwanake ũcio nĩ akũraga mwendwa wake, nake mwanake ũcio ũngĩ nĩ akũraga mamawe, na kuo kũrĩa kũngĩ mwena wa Endarasha atĩ andũ nĩ magũgĩkorwo makĩũragana, na mwena wa Endarasha ndĩraigua nĩ ndeto cia insecurity. Ronekana ũkinyanĩria na network mwena ũcio wa Tetu kũrĩa Wahua Ngũgĩ arĩ nĩ wĩna gathĩna, tũgũcokereria. Rĩu tũrathĩrĩrĩka nginya kũ? Tũrathiĩ ĩmwe kwa ĩmwe nginya kaunti ya Mũrang'a kũrĩa Wambui Mwangi wa Wokabi nake aratũtarĩria ũhoro wĩgiĩ ũrĩmi wa iria. Wambui Mwangi wa Wokabi wĩ mwega rũcinĩ? Ndĩ mwega mũno kĩroko kĩega Njogu wa Njoroge, nĩ gũkĩire na gwathererũka kaunti ya Mũrang'a no thũmbĩ na rũhuho, na tũtikĩrĩthĩtie mĩrĩo ya mwaro tondũ nĩ wakĩigua mũthĩ tũraria cia iria, na nĩ wakĩmenya gĩkũyũ-inĩ tene kana tũgĩkũra mĩrĩo nĩ yatũmĩkaga mũno harĩ ũruti wa iria harĩ mahiũ. Na kahinda-inĩ gaka ndĩ itũra-inĩ rĩtagwo Kangarĩ, gũkũ nĩ gĩcigo kĩa ũmbunge gĩa Kĩgumo thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a. Haha ndũgamĩte nĩ nja ya ndĩri ĩrĩa nene mũno thĩinĩ wa kaunti ya Mũrang'a ĩtagwo Kangarĩ United Dairy Cooperative Society. Ngwĩciria nĩ ũrona Alfred Maina nĩ arakuonia mbica ĩyo. Ĩno nĩyo ndĩri ĩrĩa nene mũno. Makĩambĩrĩria ũrĩmi wa iria ũngĩririkana rĩrĩa Mwangi wa Iria gavana wa kaunti ya Mũrang'a augire nĩ gũkũgũrwo coolers cia gwĩkagĩra iria, na nĩgetha arĩmi a iria makorwo makĩnyitĩrĩrwo na njĩra nene. Nĩ kũigirwo ndĩri citanyihĩire 35, na ĩno nĩyo nene mũno na ĩkoretwo ĩkĩheana iria makĩria ma lita 16,000 o mweri. No kuma rĩrĩa mũrimũ wa COVID-19 waingĩrire bũrũri-inĩ, iria nĩ rĩatuĩkire rĩa kũnyiha na ũrĩmi wa iria ũkĩhutio. Ũngĩrora kũrĩa thĩinĩ hihi Alfred Maina nĩ arageria gũkuonia nginya macini coolers iria irathiĩ na mbere. Ndakorwo ngiuga ũrĩmi wa iria nĩ wahutirio onakorwo ti na njĩra nene na ũgĩtuĩka wa kũnyihanyiha. Ndĩrenda tũnyitanĩre na mũikarĩri gĩtĩ wa ndĩri ĩno na twaranĩrie na treasurer makorwo magĩtwĩra mamwe ma marĩa makoretwo makĩhĩtũkĩra kuma rĩrĩa mũrimũ ũyũ waingĩrire na ũrĩmi wa iria. Na njĩra nguhĩ, chairman, karibu sana. Gũkũ nĩ gwa Kameme TV, Geithia Njogu wa Njoroge, no kĩmwĩre ũrĩmi wa iria ũramũtwara atĩa gũkũ Kangarĩ? Ũrĩmi wa iria nĩ mwega. Arĩtwa njĩtagwo Jim na Mũgambi wa Moses, nĩ chairman Kangarĩ United Dairy, na ũrĩmi wa iria nĩ ũkoretwo ũrĩ mwega nĩ ũndũ wa kũnyitĩrĩrwo nĩ mũthuri wĩtagwo His Excellency Mwangi wa Iria, nĩ tondũ kuma rĩrĩa ambĩrĩirie wĩra ũcio nĩ ũkĩte tirĩrĩirwo na ndũrĩ wahota kũgwa, nginya thiaga tũtiragĩrĩra na tũgĩtaga Ngai, tondũ na ithuĩ tũgĩtaga Ngai nĩ tondũ nĩgetha tũtongorie. Ũguo maũndũ macio mothe Ngai nĩ atũteithĩtie mũno tũkahota gũkinya hau tũkinyĩte. No twĩkĩrĩre tuge atĩ hinya wa Ngai nĩ ũrutĩte wĩra mũnene, akahe Mwangi wa Iria ũgĩ wa kwambĩrĩria project na ĩgatuĩka ya gũteithia arĩmi na njĩra nene mũno. Ũguo nĩ tũkenete na nĩ tũmũcokagĩria ngatho kaingĩ na tũkera Ngai nĩ wega tũhe mũtongoria ta ũcio. Ta twĩre iria rĩrĩa mũramũkagĩra haha mbere ya mũrimũ ũyũ ũingĩrĩte bũrũri-inĩ, na thaa ici ndĩraigua mũgĩtwĩra nĩ rĩnyihĩte, na arĩmi anyu na nginya ũhoro wĩgiĩ irio ũrĩa mũrauga irio nĩ iraga. Reke tuge iria gũgatanoka corona, iria tũraingĩragia kuma 16,000 mũthenya on average ya hau 15-16, no thutha wa corona gũka nĩ ũndũ wa effect maũndũ mwanya mwanya nĩ tũkoretwo tũgũithĩtie iria. Rĩu tũrahota kuoya iria kuma 13,500 kinya 14,000 hau ũguo mũthenya nĩ ũndũ wa effect ya corona. Maũndũ mamwe mararehana nĩ tondũ rĩngĩ arĩmi nĩ megũkorwo rĩngĩ nĩ maremwo nĩ management njega ya ng'ombe nĩ ũndũ wa maũndũ marĩa matũnganaga na production ya irio kũrĩa ithĩi irathĩĩra irio. Wathiĩ kĩganda-inĩ makagarũrwo material ciria ciagĩrĩire, kwa production ya irio ciao iria megũsupply kĩganda nacio ũgakora rĩngĩ nĩ low quality kana rĩngĩ ti quality ĩrĩa yagĩrĩire. Ũgakora rĩngĩ ng'ombe yarĩa irio ciakagĩa na effect itarĩ njega, ĩgacoka na thĩ ĩkagĩa na low produce, ũguo iria rĩkanyia kĩganda-inĩ. Effect ĩrĩa ĩngĩ nayo affectĩte iria ritũ kũndũ gũkũ iria ĩno mĩeri ĩno ĩna heho, June July gũkorwo na heho, ũguo ũndũ ũcio nĩ affectĩte iria ritũ rĩgacoka thĩ. Ũndũ ũngĩ naguo ũtũmaga ningĩ iria ritũ rĩcoke thĩ nĩ ũhoro wa ng'ombe nyingĩ ingĩthiĩ dry, ingĩhana ta ciakinya rĩrĩa ciĩ nyingĩ hamwe dry. Ũguo nĩ koragwo dry nĩ kuga ng'ombe ĩyu
ndiraka mwena ta guciara yo twitaga ndurai nigetha mundu wothe atherwo ni kindu ta ndurai koguo yakinya hau ingigerera nyingi hamwe iria nä rä cokaga thä koguo effect ikoretwo kåhana å guo nä weo gä tå mi kä u nä wega må no nä å gå tå he å horo å ngä nä å ndå wa hwainä ndagä mwe tu hiåha å ka tå ndäraigua må kiuga å horo wä giä shares na å rä a må nyitagä rä ra arä mi no tå he na ndagä ka nguhä tondå ndärerwo kahinda gaitå nä gå thira karathira ndaria na må ndå wä tagwo engineer Tony Mwangi kuma kå rä a gatanga njä ra andå a kangarä me mbeca ta tå tarä rie å horo å cio na å rä a må racokanä rä ria gå kå kangarä nä ma Kameme tondå andå a kangarä me mbeca tondå Ngai nä amateithä te kå rutaga wä ra makoretwo makä rä ithia ng'ombe na njä ra njega må no na rä rä a toguo mwerwo nä ciama nä twambä rä irie kä ganda gä kä thuthuru gavana na andå acio nä twamonirie kä oneki kä rä a twä nakio ta management committee å rä a tå tangä tå ra nyå-mba-inä cia gå kombora twagä rä irwo nä kå gä a na handå haitå tondå nä ng'ombe tå tigå cieheria mä ciä-inä na members aitå nä metä kä rire nä getha tå carie cia cia kå gå ra na tå kä gå ra cia inya haha nä twä na cia inya na tå gaka må ciå ro må rona ha tå renderia iria tå kiuma å horo-inä wa gå kombora twamera å horo wa shares nä metä kä rire na makoretwo makä ruta shares ciao nä getha tå hote kå gå ra må gå nda na tå hote gwaka hau makä te nä tå koretwo tå kenetio nä o tondå tå hingo ciothe twamena kä oneki gitå tå tirä hingo mareganä te na ithuä tå koya mbia icio tå gacimenyerera tå kagå ra må gå nda rä u twä ta indo citå cia må gå nda å yå na building ä no må rona haha nä itå gatirä handå tå rakombora hwainä å cio koguo arä mi aitå nä makenetio nä å horo å cio må no wega nä tå kå nyitanä ra nawe mathaa ma hwainä tondå nä tå kå heana å horo å yå na njä ra nyandandå ku na njarie å horo wä giä å ramati å ngä thikä rä ria andå aya Njogu wa Njoroge mararia o å horo wä giä å ramati atä no å cagå rwo ndäri-inä teno wä må tongoria no nä å ndå wa kwaga å ramati mwega ndäri nyingä igagä tuä ka cia kå gwa no ä no ya kangarä thengia wa gå korwo nä yo nene må no nä rå gamä te na nä waigua no gå therema maratherema na nginya rä u nä maraka kä ganda kä a irio magakä hoya gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria athio na mbere na kå mahå ra njeki ndakanoge na ndäreciria nä ngå korwo ngä cerera må ndå wä tagwo Paul Macharia nä we CC kana minister wa iganda gå kå kaunti ya Murang'a hä ndä ä rä a twä rä gaine nake harä a kä ganda-inä kä a iria mwena wa Maragwa nä atwä rire onao nä maratabania å rä a mangä aka kä ganda kä a irio gä a kå nyitä rä ra arä mi a iria thä inä wa kaunti ya Murang'a nä ngå korwo ngä må cerera nä getha twä re harä a makinyä tie må bango å cio manyitanä ire na gavana wa Murang'a Mwangi wa Iria Njogu å tangä korwo wä na kä å ria handå-inä ha må hå ri mbica witå Alfred Maina kuma nja ya kä ganda kä a ndäri gä a kangarä kä rä a nä kä o kä nene må no thä inä wa kaunti ya Murang'a wakä igua kamå hå wa ngunyä ra nä guo ngururä rie na ngå thererie tondå gaka nä kanyaka å horo kuma metumi ndigi magå rå rä twa rä akwa nä Wambui Mwangi wa Wokabi nä ngatho må no Wambui Mwangi wa Wokabi na makinya macio marakinyũkio kũrĩa kaunti ya Murang'a gũtigĩrĩra atĩ arĩmi nĩ matherema. Ciĩko cia airĩtu kũnyitwo kĩa hinya nĩ ciongererekete makĩria especially kaunti ya Uasin Gishu harĩa Duncan Wanga aratũtarĩria ndeto ĩno. Duncan. Nĩ wega mũno Njogu ndĩ kaunti ĩno ya Uasin Gishu kũrĩa riũa nĩ rĩarĩte wega mũno mĩaraho ĩno ya kĩroko na maũndũ maingĩ mũno mathiĩte na mbere thĩinĩ wa kaunti ĩno thutha wa curfew gũkorwo ĩkuo na ciana nyingĩ gũkorwo ciĩ mũciĩ kwaga ũndũ wa gwĩkana. Airĩtu aingĩ nĩ mathiĩte na mbere kuona thĩna mũno na aciari magagĩkaya mũno mĩena ĩyo ya Moi's Bridge thutha wa hakuhĩ mĩeri ĩtatũ kũhĩtũka ciana nini ikoretwo ikĩnyitwo na arĩa angĩ makiũragagwo na borithi matikoretwo makĩruta wĩra ũrĩa mabataire kũruta kũnyita andũ arĩa manyitĩkanĩte na maũndũ macio gũgĩtuĩka aingĩ ao nĩ famĩlĩ ĩrĩa ya hakuhĩ mũno na andũ arĩa moĩkaine thĩinĩ wa mwena ũcio wa Moi's Bridge. Na mũthenya wa ira nĩ twendire kũmenya mũno kana maũndũ maya nĩ maragĩthiĩ na mbere kana borithi nĩ cioire ikinya no tũgĩthiĩ famĩlĩ ĩmwe ĩrĩa takwenda kũgweta na tũgĩkora mũirĩtu ũmwe wa mĩaka 17 ũrĩa wandĩkĩtwo nĩ mũndũ oĩkaine mũno nĩ famĩlĩ ĩmwe mwena ũcio wa Moi's Bridge na thutha wa kwandĩkwo kwendia ndawa nĩ mũnene wake nĩ aikarĩte hanini thutha wa gũthiĩ kũhoywo kuma kwĩ aciari ake. No ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ kinya mĩeri ĩrĩ agĩtigithio wĩra gũikara mũciĩ hanini akĩrwo nĩ agwĩtwo agĩcoka agĩtwo nĩ ũmwe wa arĩa mamwandĩkĩte ũrĩa warĩ mũratawe gũthiĩ nyũmba-inĩ ĩyo agĩkora mũratawe ndarĩ kuo no mũnene wake ũrĩa wamwandĩkĩte kwendia ndawa akĩmũnyita kĩa hinya na akĩmũthũkia na arĩ na ruo mũno rũnene mũno na aciari marĩ na kĩeha mũno kuona mwana wao ũrĩa ekwo
nĩ mũndũ moe wa hakuhĩ mũno na mũrata na magĩthitanga thĩinĩ wa borithi mwena ũcio wa Soi na ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ borithi makiuga matingĩhota kuoya statement matahũrĩte mbica harĩa ndeto ĩyo yahanĩkire na gũkinya hau makorire atĩ maũndũ nĩ macenjetie tondũ itĩ itiarĩ ho na maũndũ marĩa mekĩkire nĩ magĩkĩkire aciari magakĩrigwo rĩu magũgĩka atĩa tondũ maũndũ nĩ mekĩkire mbica rĩu nĩ ya wĩra ũrĩkũ no ũndũ wa kũmakania nĩ atĩ borithi arĩa mendaga mathuthuragia ũhoro ũcio na kũhũra mbica maugire atĩ no nginya arĩhĩre mbica icio ciahũrirwo na mũciari ũcio arĩ na kĩeha mũno akiuga rĩu nĩ mwana agũthondeka kana nĩ mbica kũrĩhĩra nĩguo mwana akĩhote kuona kĩhoto gĩake na nĩ ũndũ wa thoni mũno tondũ nginya thaa ici twarikuo iyo na nginya thaa ici gũtirĩ ikinya rĩoetwo nĩ borithi thĩinĩ wa mwena ũcio wa Moi's Bridge na aciari nĩ mathiĩte na mbere makiuga atĩ mwana wao ena ruo tondũ nĩ atihirio mũno nĩ andũ arĩa moĩ na andũ acio marauga gũtirĩ ũndũ mekire na borithi magakiuga atĩ nĩ maragĩthuthuria ũhoro ũcio rĩu ĩno nĩ wiki ya gatatũ na gũtirĩ ũndũ mathiĩte na mbere gwĩkwo thutha wa gĩkĩko kĩu kũhanĩka mwena ũcio wa Moi's Bridge na nĩ ũndũ wa kĩeha mũno tondũ ciana tũramenya ciĩ mĩciĩ-inĩ na twetereire thukuru mahingũrwo na thukuru itanahingũrwo tũtiamenya nĩ ciana cigana cigũkorwo citihĩtio nĩ ũndũ wa maũndũ macio ma kũnyitwo kĩa hinya na kũnyamario nĩ andũ moĩkaine na borithi kwaga kuoya ikinya nĩguo ciana ici nacio cikĩone kĩhoto kĩao ũguo aciari marakiuga na thutha wa kuga atĩ thukuru nĩ ũkũhingũrwo ciana nĩ ibataire cienwo ũrĩa cikũgitĩrwo nĩ borithi kana nĩ thirikari nĩguo citige kũnyamario nĩ andũ aya maratuĩka maroera ciana ici ikinya rĩũru mũno rĩa kũhota kũmanyamaria tondũ ciana ici ikĩrĩ nini na citikĩũĩ maũndũ maingĩ cibataire gũkorwo ciĩ cukuru na andũ anene arĩa marakĩruta wĩra ũcio nĩ andũ anene nĩ andũ agima arĩa makĩũĩ ũrĩa mareka nao magakĩmenya gũtirĩ ikinya mangĩhota kuoerwo tondũ wa maũndũ maya ma COVID-19 na kũratuĩka ũcio warutire wĩra ũcio nĩ ndagĩtarĩ mũnene mũno oĩkaine hau Moi's Bridge na nĩ maũndũ makĩeha mũno tondũ aciari na aikari a mwena ũcio marauga thirikari gũtirĩ ũndũ ĩragĩka nĩ ũndũ wa kuoerwo ikinya kwa andũ arĩa mararuta mawĩra ta macio na maũndũ marĩa tũtangĩriganĩrwo nĩ atĩ nĩ ũndũ wa COVID-19 tũthiĩte na mbere kaunti ĩno ya Uasin Gishu kwĩgitĩra na kuona andũ nĩ maroya makinya marĩa magĩrĩire marĩa maigĩtwo nĩ thirikari nĩguo mũrimũ ũyũ ndũgathiĩ na mbere gũtherema thĩinĩ wa andũ arĩa maraikara kaunti ĩno ya Uasin Gishu na gũkinya thaa ici andũ aingĩ nĩ maragwatwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 tondũ mũthenya wa ira nĩ andũ ta 9 ũguo maranyitĩkanire na mũrimũ ũyũ wa COVID-19 no gũgatuĩka atĩ thirikari ya kaunti ya Uasin Gishu nĩ kĩigĩte mĩtaratara ya kuona atĩ ũrĩa wothe ũkũnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 nĩ aratwarwo handũ hega tondũ kwĩna itanda makĩria wa 300 marĩa iria cigĩtwo kuona atĩ andũ aya nĩ marathondekwo ũrĩa gũbataire kũringana na mĩtaratara ya thirikari ĩrĩa igĩte kuona andũ aya matirathiĩ mũingĩ-inĩ arĩa marakĩnyitwo nĩ mũrimũ ũyũ wa COVID-19 ndiĩ na maingĩ kuma kaunti ĩno ya Uasin Gishu gũcokia studio kwĩ Njogu. Ngatho mũno mũndũ gwĩtwo Duncan Wanga wĩ mũjeshi wa Pio. Asante sana na riboti ya kuma Uasin Gishu. Minister wa gĩthomo George Magoha nĩ akoretwo ena nditi nene makĩria ũhoro wĩgiĩ thukuru kũhingũrwo thukuru gũcokereria na nĩ ararĩrĩria ndeto ici na ingĩ nyingĩ makĩria reke tũigue hanini ũrĩa minister wa gĩthomo Professor George Magoha aroiga. My EO represents all the parents and he has been a very useful member. So here is to tell you that this is a continuous process that involves every stakeholder, and the most important stakeholder, and unfortunately or fortunately, is the Ministry of Health, represented here by Dr. Umbajo, and by extension Dr. Mwachonda, who represents the union. We know that we have said in the past that they have produced a certain protocol that we must all comply with. And today, we started with many options, and we have kept on narrowing the options. And today we have discussed the options that are according to what is happening in the country as at the moment. As you are aware,
a few days ago, we had a peak of 278. And since that time, we are in the hundreds. We have also been reliably informed this morning by the doctors that the peak is likely to come in September. And by the grace of God, perhaps taper down around January. Taking all those factors into consideration, including the fact that the good government of Uhuru Muigai Kenyatta has taken the children to school. Every child went to school using the 100% mop-up transition. Therefore, the children are at school, and the schools are a bit congested. And that whatever is going to determine whether we open or not would depend on whether social distancing can be achieved in school. So we have reached a consensus. It is not my place to tell you which consensus we have reached, but in good time, the owner of the process will inform you which consensus we have reached. Is there any question? If there is no question, ladies and gentlemen. Nĩ George Mago, Professor George Mago agĩtarĩria ũhoro wĩgiĩ mĩtaratara ya gũcokereria cukuru na magũtũtarĩria ũrĩa anyitĩte itemi Moiga. Tũkiuge atĩa? Tigona wega, thiĩna wega itigĩragia andũ makonana angĩkorwo nĩguo sorry. Ngai witũ abangĩte mũthenya wa rũciũ tũgakorwo o haha tũkĩarĩrĩria maingĩ megiĩ bũrũri ũyũ witũ wa Kenya. Handũ-inĩ arĩa othe manyitĩrĩra o mũndũ mwaro harĩa anyitagĩrĩra nĩgetha ũmemerekia ũyũ gũkinyĩre njĩtagwo Njogu wa Njoroge na Nyawĩra kuma ũrĩkũ-inĩ wa ngoro yakwa nĩ ngwendete tindia thayũ.